airport ndatiga ndeyonoria ndathie kioro airport tondu nindakira ndagera mathaa 14 ngiuga nie ngwihinga kae weciragia ati gutiko kioro ndege-ini ndimenya kwina kio no kioro iria international ri kioro tagia ati mugithi ni kioro nginya ucoreirwo tuindo hau ru ngimenyo ungiremwo ni kumenya guthoma ni ugutinda ku ndatindire ku mathaa mana atari arahota kuhingurira mwiroreri They go for instructions. Riu ni twathie kuria ri ninge mundu aguikaraga agithiaga gucucu ni ui ninge keigua ningiuga ndikuyu ninge ndiguthukia buranda ekethio kuo ndinge kuhingura ni raithi muno ngithie ndihingurire kuma ri wari ugwa tondu kiraima naki kuma ni ugwati tondu tunyamu tu twandikitwo ni ndatwethire ngitwaga ngeria gwetha ngengere njitane ni ndikirie hingurira ngimiaga anike bange hurukira ku ithiange ai ngai ye zoka ngigioka ndi ana ndigikwira nginya muthe ni ndahutirie ni kamurango kahingukire ndiakinyire ku ringi ngai no agutubandeire kioro gia kere na menya kioro kia mbere ni gucucu ndacuceire Mumbai India ai ngai ato ndio gesucera kiharo ya susu Mumbai ngai ndi ndogira terere wakara jau ni amatua kiharo ndi ndarinda matua India ngai najua tu hiyo ya kwanza modogo thoire no tamoragi modogo thoire no tamoragi rĩu ndio narutagia kwaria ndio nyimbo okay ndio ndi fan wa nyimbo cia Gikuyu ai ngai arata mundu rĩrĩ andara bathi ya Nairobi thiko cigarora gacoka tekota kwaria okay ni muini ndendete ndi Kenya ndathi Chaina akiriganira rĩu ukera time ya kwiririkania nyimbo ciake kungira tondu ararite akina na nyukie muthenya uyu ngiacoka kuina Nyeri so ndahotire kungira airport ruku aikarire ro na kuuguo atujapatana bado ni muone bado anakonda echa kikonda no ana jakana ni akwireire ngoro kiria no araeja wow ni abatio kia jethe ndimuone rĩu niletea gift ni undu kiria yathie ni ngiakonia gift cia wanja ndina nyuma na ci wage ngari ndio amugurire gathuruari ndiamugurire G-string Adamere ti andasi. Ti aguthia kuina ndasi. Ni asandiriria mena nyoko. Aikarite hau. Na menya ina gachini na ha thutha. Ina gachain. Gode gubatara kiurura. Gachain ndio gubatara kiurura ni undu wa nginya miandire. Ai ngai. Gistingire ona mama ithe dia ngiguira gikwira ni ekagira gisting. Uyu. Rekiraga. Ndire wanja ithatu. Either Friday, Saturday, Sunday. Bwana waje weekend mukamenya registry na icio ngimunengera no nginya wakorwo hoboni andu ngimunengera furi icio kote ni cia mahua tungitana pink za motore ko tuthaka muno mutiro ri atitio ragwo ndetonjega kuri we mwirori wa Ngũgũ Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba na tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe okorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguo ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia ni nani Ngũgũ Karanja ngakorwo gikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo imwe fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family tugakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe utukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make karibu sana. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyita ugeni thini wa tafari ta muthenya umuthi ni mweko wakwa riti na mbeko kigacira thini wa maundu mane mothe ukuretwo gikana kundu kure guothe ukuretwo ngithi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njetago Ngũgũ Karanja MC muboi wa mbare ya marigoro ta mukire mweko kumagia Modern Furniture Pacific nikuo tukire guku muthenya umuthi tukurehagira tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ne tukurehagira maundu maritu ndu mako makire thini wa uturo kure ndogi moka kuiturura guku kire kio gitumaga twitwo the Murio family muthenya wa Sunday ithe turarugana imwe kwa imwe ginyagia
Ihura Stadium. Omothe ni birthday ya mama wa Murio. So I'm so grateful ni tondu wa Ngai kuhe mwaka ungi na ngamucokeria ngatho because ya favor yake na ngamucokeria ngatho ni tondu wa utugi wake. Kio kirio ngihe no gutu support ni tondu wa igongona ria twinire muthenya wa Sunday. Aikorwo Ngai ni akurathimite no hote gukorwo tu support na basi cia thimu ci hau uguo. Niki tu participate in all the way na Ngai ni aguturathima na Ngai ni agutwika wega na maundu mothe ni megutika makoro makigacira. Ngagucokeria ngatho cia manyama tondu wa wendo waku twanite hamwe na ithui. Karibu sana thiini wa tafara itu ya muthenya umuthi. Thank you very much. Waya is here. Hi. Hi. Oh Dakwira we muthaka. Thank you so much. You are much. so beautiful. Thank you. Oni kwaja tutu ni tuturagenia muno haha uguo tutu. Ngaka ri ndagurire Chaina. Ni haki nimekuwa nimekumiss. Zile sinio mise. Hey! Ndona hagiria wahetia ithako. Alafu kwaja ndirigite gukuona kafiga riu ni hindi wikite kamufuto. Ngai kwanza sijui ninakaje. Nimenenepa huku. Wajua Kenya. Andu kuretwo na makiandika ati ndikengire njeterere kwa wakaraja tondu tugoka kuragwo na ndeto. Nona nginya ndiaiganira gatega plastic. Imagine. Ndiaiganira. Yani uthako uyu ukoragwo uhithite na nguo. Ta imagine. Ukuria ndirathire ndiroka njenjetie nginya dressing code. Amenyete kunjikaga cuna ina t-shirt ya gando. We nona njoya kiratu giki. Kia brown. Akiona? Toto ni tukonko. Ucio agurie mbeca cigana? Siriagurie gibao. Igaka gakoragurie mbeca cigana? Komideri gatutano gucika itari. Ona kuria Ihura Stadium ngeringa kahoi. Kundambura. Yes. Akenya ni megugutambura. Kundambura. Ndurajira happy birthday guys. Happy birthday sweetheart. Hata nilikupost. Thank you very much. You can post. Nikasema baba Bureso, baba Olivia, baba Talia ndugu ndigutara ringi cia naitaragwo. Icio ciothe. Happy birthday, watu wanakupenda sana sana. Upostire ndona andu angi mauga atiri muthe kwina ndariri muonane. Utajira atiriri tondu atinda ukihurira na video call ni kumisi. Ni ukumisi. Ngai. Andu mathio makingirana gogu magakora ni maingirana. Ni uronire ndukwara tiga wa Waya. Arata kuende tota ndu. Ara mumenye atiriri umundu taru no ugoka wi mundu igwa nginya ukinunga fresh. Akina nuka fiti sana. Nimekuletea mavitu, maperfume. Abreso wako nimemletea mpaka lipstick. Ngai mimi nimeletea watu. Ihura Stadium mulu ucio kungiria kumuona. Ngai. Utakuwa umenikosea juu nimemletea lipstick za Chaina. Ni guikara muno. Ni guikara muno by the way. Okoro ndendaga kwihaka kahana rendi ndina kangi gakwihaka ugeciga ikara natural. No sikana ta Instagram. Ile anaga ngarango. Otherwise ile henda to. Hi, before twakinyete you are smart. Thank you so much. Riu menya ni ngwambia gucunga tondu kuria Chaina kuria bururi witu twitoro. Ni ndiraka cooperate na mathaa ma Kenya na ni ngucunga itakwete ndeto. Ndirahota ku catch up. Nima ndirarituhirwo muno no ndirakiuria bururi uyu wogeni. Ukinjitikire. Tondu na ndeiguaga tene thaa 10 cia Kenya tondu kuria tuko twambiti mawira bururi witu. Yes. Ni wewe mu Kenya kana we mu Chaina? Chaina. Chaina muiru. Yes, but we thank God for everything. Yundu wa gututwara na gutucokia. Yes. Andu guku ni makwendete muno. Andu mariga turenda gukuona kwa Karanja muno Karanja ukimwiyora. Na ndi ndirake maende to gitau. Riu ndukiambia mageithie. Wow, uhoro wanyu Kenya. Akenya aguku kwa Murio TV. Guku ni Murio. Ni Murio. Guku naitwa aje huku hii channel? Ko. Huku channel iko. Ito go wa Karanja MC no ito go Murio family riu. Oh, Murio family. Karibuni sana ni ndi guku muini wa Chaina. Yes, na ndrokire ni by the ndigirokire. Ndrokire papa sere ni ndo igongona ria Wakaranja to ndingitira. Sande Ihura Stadium ni kuo tugacamania. Nikio kiratumire njuke ndiragatafira. Iragu ati Wanjiru ngirokire tiga igongona sande. Yeni ngirokire tiga igongona riu yaku. Ondu ingitira andu ni mekwanjia kuga atiriri Wanjiru tondu tuga murata Wakaranja ni ari woiru. Ni ari woiru. Ndingienda uguo tondu. In fact andu baranjuragia ati Wanjiru aroiga atia. Sande ngakorwo ndi hau tena kirumia thi. Gaka ni gatura uramumunya. Lakini nilikuwa nimemiss juu Chaina huwezi pata kama hii. Okay, niki. Wameweka like vitu utanielewa juu nitakuwa na kuongelesha Kizungu, Kiswahili, hivyo Kikuyu kidogo. Leo
urenda kuja mbejeretie andũ othe mamenya Gĩkũyũ. Tondũ kũrĩa rĩ, alafu unajua unafuatwa na watu like 300, si wote wa Kikuyu, wanataka Kiswahili, Kizungu. Kule twararigia Kizungu. Bakaja nwanya nire mogithi ine ngehunjia. Kule Chaina. Nwanya nire. Ngai ngicoka ngitoro gicicio-inĩ kĩngĩ kĩarĩ nginya na ngoma. Ngirara ngirota. Tareke twambĩrĩria atĩrĩrĩ, ta tũhe story moima gũkũ mwathire atĩa? Tũgĩthiĩ ndege ya mathaa 14 wa Karanja. 14 hours. 14 hours. Igũrũ na nĩ igũrũ wa maĩ. Ũguo ĩgĩtamba ũguo. Ndirĩ ona kĩrĩa gĩatũmire menye Ngai nĩ twatwarĩtwo nĩ aciari. Riu twathire tuika tondu munene ambete agathie mbere ithu twathire turi eri tu na mbote. Riu mbote akiuga ati twi airport. Riu ithu ni twathie aciari aitu murage akiaga koya thimu ni twakuira Chaina. Kiriro kiria kiaririo ni baba witu ri. Angimwira ngituika ni ndiraigua ni ndenda kuria to muciari ni ararĩa ngicoka ngimwira ni ngode gitungati ndie ndikirira. Ni ni gitungati ndirarira. Nona? Nuke gikwira atiriri riria ndege yo yambukire ri. Hau niho ndamenyire ni nyendete andu a Kenya. Ngai. Ni ndaririre. Ukiona no ima bũrũri ũyũ wa Kenya. Ayo wakaja ndege ikona TV agĩtiage gĩtuonagia kũrĩa Gwanzu nĩ mathaa nĩ thaa cigana na Kenya. Ukona Gwanzu. Gwanzu nĩ kĩroko. Gwanzu nĩ ta kayore ya gũkũ. Na Kenya twaumire thaa cigana kĩndũ ũtukũ-inĩ thaa 10. 11. Rĩu gũkũ irakwandĩkĩra gũkũ Kenya Nairobi nĩ thaa 10 kũrĩa Gwanzu nĩ kĩroko nĩ mokĩra. Hike bikuri kari bũrũri ũrĩkũ ũyũ twathi. We airport nĩ ũrera kũrĩa wathi nĩ thaa cigana? Nĩ ndũigua airport ndatiga ndeyonoria ndathiĩ kĩoro airport tondũ nĩ ndakira ndege ya mathaa 14 ngiuga niĩ ngwĩhinga. Kaĩ weciragia atĩ gũtikoragwo kĩoro ndege-inĩ? Nĩ ndĩmenya kwĩna kĩo no kĩoro iria international rĩ nĩ kĩoro ta gĩa atĩ mũgithi nĩ kĩoro nginya ũcoreirwo tũindo hau rĩu ũngĩmenywo ũngĩremwo nĩ kũmenya gũthoma nĩ ũgũtinda kũu. Ndatindire kũu mathaa mana atarĩ arahota kũhingũrĩra mwĩroreri. Nĩ kũboro instructions. Rĩu niĩ twathiĩ kũrĩa rĩ ningĩ mũndũ agũikaraga agĩthiaga gũcucu nĩ ũĩ niĩ ngĩkĩigua ningiuga ningĩ ndigũthũkia buranda reke thiĩ okuo ndĩringe kũhingũra nĩ raithi mũno ngĩthiĩ ndĩhingũrĩre Kuuma rĩ warĩ ũgwati tondũ kĩroima na kĩ? Kuuma nĩ ũgwati tondũ tũnyamũ tũu twandĩkĩtwo niĩ ndatwethire ngĩtwaga ngeria gwetha ngengere njĩtane niĩ nĩ ndĩkirie hingũrĩra ngĩmĩaga Anike bangĩhurũkĩra kũu ĩthiange. Iye gĩcoka gĩgĩũka. Ana ndingĩkwĩra nginya mũthĩ nĩ ndahutirie nika mũrango kahingũkire ndiakinyire kũu rĩngĩ. Ngai no agũtũbanĩire. Kĩoro gĩa kerĩ na menya kĩoro kĩa mbere nĩ gũcucu ndacuceire Mumbai. India. Ato ndio ngĩcucuĩra kĩharo yo aracucu Mumbai. Ngai ndiĩ ndaugire atĩrĩrĩ wa Karanja rĩu nĩ amatua kĩharo. Ndiĩ ndarĩnda matua India. Ngai. No reke kumania na hau. Kumania na hau nĩ ndiathire kĩoro rĩngĩ nginya tũgĩkinya itũra rĩtagwo Changsha. Asa nĩguo twakinya. Atũgĩtagwo Changsha. Changsha Rĩu twĩ hau twatigĩti mathaa merĩ tũgwe Gwanzu. Rĩu ndege-inĩ nĩ mwarĩaga? Yes of course. Kai ndege ici international tondũ nginya nĩ nene mũno. Niĩ ndathiĩ nayo. Twarĩire maita merĩ na breakfast rĩu. Toka tukorio nĩ tũmichinku. Rice and beef. Twaigua rice and beef. Nĩ iria cia Kenya. Tũgetia. Bugu nĩ wana nĩ thakarĩte we? Rĩu njũria atĩrĩrĩ, nĩ irio ritara rĩmwe ũkũrĩa? Nĩ irio njega biũ. Irio njega biũ by the way. No ngũcokia thutha hanini rĩ, twĩ airport twakinya kũrĩa rĩu airport supermarket ya kũu rĩu ndũngĩgũra na mbeca cia Kenya na tũrĩ o Kenya $. Kũ? Kũrĩa airport tũkĩenda kũgũra kĩndũ to no nginya tũgĩthiĩ ithuĩ tũkĩiguagĩra wega maguta rĩ. Twathiĩ kuga atĩ twarĩha na M-Pesa tũkĩrwo no $. Mwarĩ nacio? Nĩ twagĩbangĩtwo nĩ mũnene witũ mũnene witũ ndarĩ atũiga ũguo na by the way mbere ya maũndũ mothe njokerie mũrage wa modern furniture Pacific. Ngũtarĩrie twĩ Kenya. Ndikũriganĩrwo nĩ Kenya. Kenya inanichanganya. Etagwo Modern Furniture Pacific. Yes, ndĩmũcokeria ngatho mũno makĩria. Tondũ ndiakwĩra titonga ciothe cingĩkuoya ikũrũrie bũrũri. Na titonga nyingĩ mũno cikuaga influencers cia no itu. Yes. No we naigua tũtwara kũrĩa ithuĩ no gwĩtia. No gwĩtia. Ndũkĩba baketi arĩa ndĩkĩendagia. Yes, na nĩkuo tũrĩ by the way na gũkũ ithuĩ twendagia itĩ, itanda, duvet, piro. Yani nginya wagũra gĩtanda rĩ, ũragũra na mĩrengeti na piro ũrathiĩ ũtoro. Kila kitu.
kila kitu. Ona no ugure ukomere guko. Yes. Riu ri mukingira ndege-ini. Tukingira ndege na ngikimatuga Mumbai. Hau nderire bote ndacoka atiriri. Ndamatua Mumbai. Koguo kuu gwa Puragia ni ndamaki territory. Territory kwa Puragia. Nona? Hau riu ni ndathire Changsha ni kuo ndathire. Kioro gia keri wewe ndio niendeko ni ndavoindaga tumai muno ni ndio wiki harunga uga ni mane inukiire wa Bureso kana okimako arabu andu ni maugire airport yetu okita na gicati kingi gicati gia kone gikiani gicati yako ndairie kiuga ciri akanja ni ndatangatha miaka yake rino ni kuhitha gokoneka ta wira wa 29 wa Karanja na we wa 4th floor we Satio niyo yonanirie miaka yake yonanirie tari na miaka igara 45 andu maigaga ati ndoka na iyo kisati yako ya takataka bacio na tu nge na muno kirumi gaku wa guthikerera andu yes komenti kare kwa ukenia njiro leto ati kiu gicati wa Karanja na kio kirire ka wa Bureso umaku niguo maugire wa Bureso no aganda uma kuo na riu ri gwithakara ndithakarite buri ona ngikuyaga ciekiria turo ni rorire riu ndiratinda na maya ni macani ma Chaina o ni manyuo ni wa kirumba riu maya ri ndanyua ri ndegathie thirite njokia nakio ndeugire nditinda nakio ngikwa interview ngatinda ngaiga thi gikombe giki gikire gia kwendia guoya gaikaraga hau uguo riu ri ndege-ini ta tutaririe aria tutari twage na opportunity ya guthie ri waiga muingira kuu ni mukunywa cai kuu kwina cai kuu guti kindu gutari nginya njohi ithu kwanje tweringire waini niguo kome tondu mathaa 14 ndege gutire na internet ugwika atia ni ukoma nawe ngithie ni ukunywa waini tondu wituaga bakanya nawe ungikuo niyo ya Chaina ni ukunywa waini ni nie ndera we tondu no nginya riu ukanywa waini ugazima riu ni ukora mbuthu ate waya ni kumetia tuire tu twahe tukare tweru nyua gatwira waini ora kirubia thia bo Chaina kiaje riu bote tondu ndiari na mwiri mwega uguo ngithiru njiraga atiriri mahe tukogetia waini ngameringa twahe tukirio meri ngitagia kameringa kaka twakomata ciana riu ri mugigithie uhaini ni mukuria kindu yes of course no nginya kuria nginya ni gukirio mukagirio we warire gatui mucere na beef nyama mucere na beef na ni ukuheo gikeki kingi na ukaheo blue band ya kuhaka na kwina cai kwina mai mahiu yani ni kiri urenda uge riu ri mugukinya kuria thaa cigana twakinyire twaumire guku thanga cigana twakinyire kuria kiroko gugikia tugicuka itura ritagwo Changsha tukioya ndege ngi ya 5:30 nginya Gwanzu niko ni capital city ya kuu kule Chaina Via Gwanzu tora mukawa ngitagwo Vienna hotel tukikwa twetereirwo ni andu ni riu ni amurage kuu na andu aria mtwari nginya na guides andu aria riu mathia gutuonia kuu aria moe gi Chaina ni moe githungu na ni agikuyu na ni ngurikana ni wanjirire ngeithia andu maigana ona hau no waheithirie gitio ciru na mungai ni magubuataga muno wa Karanja uikaine ngongo na ngongo nginya Chaina magubuataga muno manjiraga umiri tu cenjiraga atiriri ngai ule anachekanga vile anataka na usiki wanaume niwa mama tu ngamwira tegeko gikienda giatha ngiuga atiriri riu magikugeithia muno ndira na ihinda iritu ono koro kiria ate gwatwikire hosta kwa atumia hosta ga atumia ndio moka kuririra guku onjekire mwakia he makugeithirie muno ni thimu yo kundi distract ni ukudistractaga no kugu no ni njuke ne nginya Chaina muno na makinjira ngugeithie muno ona o maretereire show ino njuke njike heane ndeto cia Chaina yes Miss ngurige Wabureso ina nena tito ria twari firu hivi kitu very important very kiria kuria Chaina very expensive ke ngurige onunge Wabureso thia kuria tiriri niki kiuranunga umwe Chaina kamwira ni Chaina riu turanuga undu umwe turinunga undu umwe ya tukona na ihura gaka kauri ngureheire bethe kanunga wega na ndukagerie kuga ati ni waria kanunga wega biu kau haya guku niguo kathungu karibuni sana riu ri ndarero kamaraci kega bro bethe kanunga wega riu kau ngihagi wa Bureso muthi keki
Toreke ngwire undu ungi ona tugithia na mbere na cia Chaina gutiri kindu mutumia endete ta mundu uranunga wega. Na ni thiaga ngiraga andu atiriri nginya tutu twa guku njegeke turexona mundu ni ehake. Wahagi mundu ngubigwa gukoma. Taru nuonaga ni uhagite nginya ni nyonaga ukirega nani. Ngamenya no gukena. Kama yaga kware. Jadi enda mundu anjira happy birthday wiki ungi arika atiri gakware no karakura. No karakura. Ani tukenagio muno ni comment ta icio. Riu kau riu ni gaguthondekera kihiko. Kiromete endagiukiria. Okay, ngori. Ndambia kurunga undu ungi. Andu itu ndirarunga undu fresh. Ukite wi mwega. Abura sori weterera muthuri. Uria waturite hoete Ngai akuhe. Tondu wakira mundu ahoya arakire ari bicibaga. Ngai. Tariwe wahoete ki? Ngai mwathani taru. Wendaga mundu mi uhana atia? Mugurire ta tu tuingi muno tondu wakwa ndona nginya ni ukaka makinungaga thara na tikumucambia ni wakwa. Ni wakwa. Na mundu kai urari horo wigi muthuri waku. No no ngimugurira ni ariganagirwo riu ndindaga na tuo. Twamenya ndamenya ni twathi hari anene ci ngamuringa. Ngamuringa ucio ndaririkanaga. Njuri atiri era kaundu igera kandurire ndakorire ati vas kiria waondete na kiria wa receive tariwe wahoete mundu mi uhana atia? Ndaitinda ngikwira ni ndenda mundu mweru wina njuri ya kimira. Handsome. Arehirwo wina thangari mutwe tutengu. What I ordered versus what I received. Ninya na mundu mweru ngakiuga atiriri wakwa ni mweru ngoro. Era ka discussion ikara gwatiriri ati mundu atungana na Mr. na Mrs. Right wike iko ire thiiri. Ni. Yendi. Ano hare ni tathiangaga uguo toko ni ngitunganite. Ni ndirenda tha ici, ni ndirenda tha ici rikenye becera cerio mabururi. Ndirenda wendo ngi tha ici. Toro beja kirubia thira okio muragicera nakio. Yes, ke tugathie. Riu ri mwakinya ku mugucoka muthie ku. Twakinya kuria ri. No igo tutima na internet. Toba twari kuria. Ndanunga wega ii. Turanunga wega muno. Ndigo hena ki atmosphere kiega ii. Kega muno. Nginya nwakena ii. Ii muno. Twakinya kuria ri. Tukeba tugithie tugikirwa VPN. VPN ni ndui. VPN ayo bakaja na ni ugubatata makauma gare tondu riri. Ugaciria kuria ati wathia ati uguthi kugura data na Safaricom. Ni uthi uringwa VPN ni getha ukorwo we connected. Ati ni post TikTok na WhatsApp na warie na andu akwanyu mucii. Tondu riu twakinya ri haya ni undu wa makirie ndege-ini ri. Tuthiite uguo tuthiite ri tuhakui gucukana kuu Changsha ri. Thaa yakwa ya thimu igicenjia. Kianjia kundehera mathaa ma Chaina. Thaa yaku. Nduri thimu ino kaiko ya Illuminati. Ndori arenge orio heya guku ni thaa ici ni gukia kurakia. Yamenyire atia? Ta njira ni ona niguo ndigagwa ningi tuuma kuria tugiuka na guku tukwiririe gucuka kuria JKIA yecokia ma Kenya. Nini ndamakire kana gucetero ndaceta iwe bote na ndiamenyire. Thimu kari muthemba uriku iyo? Ndioi ni iPhone na ni akure gwa phone place. Orio kiuria no nginya ukaringithania na kambuni. Jondu wa phone place ranjirie ngugeithie muno na aranjira ndiramwira ni uracokire. Athia na WhatsApp ati ni aranjethete na thimu ndema ndingeikira. Kuria ndingeikira ni ndie Kenya. Au kwanja wamwiraga aria wa karanja meko. Aria na wa karanja o riria andu acio ni mekunjira na WhatsApp to ti muingiri WhatsApp. Ai ngai. Riu ri twagigikinya. Wagikinya. Ithu twanogete reke ngwire wa karanja. Twekirirwo VPN yo no toro twathire. Reke njuge ni ona ndeto ya kihigo ri. After thikũ ithatũ inya. Etagwo jet lag. Jet lag. Ni atuthumbura muno. Oto agicokira mbuthi tunya tugicanjamuka ta Kenya. Ni mugutindikana. Gutindikana. Waigua kiribia thita kiongereirwo hinjai. Igo kwanja badika ni kuona riu kiria njethaga tumicaina ni tweru nta thungu. Riu mani ndonaga muthaka ndonaga mahana. Ukirumia thi. Ngai twagikaraga nginya na riu tuthiete handu ta thoko karingithania mbote na mucaina ngona biu nake ni mucaina. Kuria twikarite ri undu twikarire maitho makihinga. Tama mucaina riu ni ndonaga ni ndonaga muthaka muno. No reke ngwire tugikinya Kenya ri mundu athire wake. Riu tuyo twikarania wiki igiri hamwe wa karanja. Wakaja twikarania wiki igiri na mbote hamwe to mundu ni ari gwake. Riu nona kuria Chaina nikuo turaikarire wiki igiri ci hamwe uguo ati handi haha. Riu tugicuka haria kiwanja mundu ageirwo ni andu ao mundu agithikwa gwake. Riu ri ku ni maundu bari ku muronire ku gututoi.
kuria wa mbere ri kuria kwanyu kuria gwitu ri kuria gwitu nyabejeria na Kenya gutire roundabout na bump niki gutire tufara ku gutiko roundabout na gutire bump ngari thiaga nywe riu na nderaga mbote ko twina ngari itu guku niwe ngiri nguru gutire ngari nguru ciothe ni njeru gicoka nie ngitukanirwo ni gukuo ni ndereba mwena wa kiria guku Kenya makoragwo le tuko mwena wa right no ngari fati ya iko mwena wa left kuria riu ni opposite nie ni ndatukanirwo matwarithagiria makipaga right makipaga right riu tukipaga left riu ni ngona horo ucio kindituhira muno no ni bururi muthaka muno na developed muno riu ni ta kurukura ni tondu turi kuronio interesting ku tondu turambire turangenia ri hena mugathe ndirekagagira haha ngingo thimu yakwa igakinya haha guti mundu ngikuria Chaina tondu na mundu wakuhata kuwe na iPhone Ndauga kai ni mareke ngenere ri horo tondu mandirathie githurai ni akuene ngwo ngingo wakaraja waku kuria eraga Samsung hau aya no na kuria nginya andu aguthambia othe marahuthira iPhone ciana cigithie thukuru ni iPhone yes wanasomanga na simu huko ndio niwe mucuha-ini ngithie kuria ngitwaro ona tiana mucuha no nire nyoka iria aca ni ndarikia interview tandu ta maiki ici okorwo ndonete video yakwa ina mire ndio ni riri handu wagerire kinyoka giikarite uguo ni akire nayo ina ugendo amioneta hizi interview za takataka na zitokea hapa huwezi kuwa hujaniona 23 milioni ina hari nyamuriru yeni na ningianomire mutwe reke ngwire kuwa kinyoka ri ni ndiakionete ndonete kidinosa gikimakia muno riu ngihituka uguo ri ni ndionite kinyoka wakaraja ni ndeke ngwire ndaiguire ta ndatwika ngita mami ngimwita ndokire kirumia thia ku hindi iyo kona negue guoya ura cijo ndaiguite ni akirenie nginya njuraga nyenje ndaciona mbote guoya muno ucio ni ndingimwihoka ati ni wogoka uteithio-ini wakwa atikumucambia riu ri kiamo kiru gia kumakirie ni ndamakire muno tondu no tuko ucio twinuka ndararire ngiuga mbu by the way ndararire ngiuga mbu tondu nyamu iyo nini yamakirie muno ni nyamu ĩ muoyo nyamu iyo ri ndiri muoyo ni macini kuria Chaina technology iguru muno tondu ni tu macini twikiritwo hau tura control na remote ikagamba tayo na nona yenyogondaga biu tari biu ni ndathie toro ri na ni ndikwanja ingikoma tene tondu twakomire tene ni kunoga thaa igiri ri iroto ikambia ni mukoma munyitanite ndaugite mbu ndamunyitage ku na riu nona we ndagikoma thaa igiri ndamunyitage ku tari thimu ndamurire ngimwira ati ndirarota na kinyoka kiria ukirohoe Wanjiru kirohoe ni ucoka ona aragure wari ri athuri ngiboro batikomaga tene atumia ni mathiaga riri gweterera athuri ukameterera ukaigua wa mwira atiriri iguo kihumburi ona kuria Chaina no uguo maundu marahanaga riu njoke njuria atiriri riu mucuha-ini ni ho ndonire hari very funny mucuha-ini uriku ni uyu ri guku njire na icio huko ni iyo ni bridge ndiui iyo ni bridge nitakiui iyo ni bridge twakiraga ina gicicio kuria thiri riu ni kilomita nyingi muno kuma kuria thi gicicio kiu nirona kuria thi biu ni atari kio ndaugaga mbungare muone guthie ndonire ngigucio nya ni murage hau tondu menye ndirorora kuria thi ngona hari ingigwa no ndeirwo ni hiti ingigwa kana gicicio kiu giatuke yes niki murariaga kuu riu ndwagiuka nona uria hinjite tiga ni manyamu maya njikiritwo ni ingirugama andu mone ni ndirenda tarekere ona gaka no ngunyitire uguo we Samu andu ni marona ndina furatitame ndina furatitame andu makindora tondu kuria ri turanyuaga macani irio tutiturariaga irio kwina African food no ni goro irio turariaga mairio mahana uguo tondu mucere urakoragwo na kamutingo ikambia abokirugamia kiria no njaga ri athie na mbere riu ri kuria ni turahinjaga muno totita irio cia guku bururi uria kiria ingiuga ati ndingenda gucoka ri ni irio gutirari na irio no ni aguteithiriria ku reduce ndirakenire muno tondu ona riu ona tondu tindo kigweta baby top mukire almost the same ni ndeta kilo ni kuma Chaina ri ni ndirateire kilo 2 tondu kuo no gutembea muno ugithie thoko ugithia ngako ugakorwo ni uratembea muno riu ri ni tuindo turi kumuronia ku twega mundu ati riu ni ngwire kwina kamucere turariaga street-ini ku ithu turariaga street-ini kamucere getagwo shaufan ni ndu iyo urathia goko shaufan mix shaufan ugakora ni mucere wa kawaida
matumbi gitunguru giki kia mahuti soy sauce kanini Uratuma nyoreke ndi mukihuba Kaja no nyende thito bamenyerire ngima uko Kenya na githeri Eiguo wendete kwirira nguonaga ndambe wi unegetwo purata ukaigatirire ke mwana wa muthenio ne mwaga ke mwana uyu akerere akoretwo heo ire muno no uratuma video na unyoreke ndi muno mukihu muno ungithie Chaina niguo ngimenya nduri watia utuika mwana wa mutheni ni indo ngikoragwo Uye inde twathire andu na mboti Nikimenya thiri nathiga utuika ndiona ata ndi mbere muno Ugiuga ndio mwana wa mutheni Kwaja thitiraga Samsung gakwa ngora cira kura cina iPhone Yes guys by the way ucio ni undu uracokagia mundu thi muno wonete ciana ikiuma cukuru na mundu iPhone yake na ni 17 Ndio ni nginya he kundu nduthi cigagwo nyingi muno ta uku Kenya Do you know kuria ri tiga nduthi no na meithikiri ya thirikari igitwo all over kiria city yani kiria ta Nairobi iri gugakorwo kuigitwo meithikiri urathi uga scan ukariho no korwo ni gibao ugagutwara rwesambu ukautiga hau mundu ngi agoka scan yani kuihurite mi ndungi gutire ici kou gutire mundu ngikuia kindu giaku nginya nduthi kou we wenda guthii ukorwo wenda guthii na gatuthi ugathii uga scan ukariha kiria urariha na kou matiuthagira kashi ni akristiano andu acio ni akristiano ni anini andu kiria muno matingikuiona kiona giki ona ungitembea kou utuku wa thaa 10 ti mundu ngikuri kiundu tondu murathiruka kou street ni muronaga andu marugamite kou ni ona no hari itakoragwo na uma no ni nyona atagurire Morosia kere ni nyonaga na ndamurithia atiriri oko tuku biu nduraconoka Kwa maundu no amenya ukiona taruta njira ukiona Chaina ri aiko ni matumakagia matari kiriari nduraconoka na ni amenya na guku kwao ni undu wa gutinda maikarite thi na magitembea na guku kwao kundu wa gutinda ukiganu Rĩo nĩ nginya nĩ wamũrutĩire tũnyamũ ekĩrĩte bagi-inĩ nĩ akuĩte no ndingĩenda ndeto icio haha tondũ ndarakarire rĩu rĩ rũgendo rũu kũu rĩ na ndinaciona tũgĩpaki bagi koguo akaranja ũcio ũhoro ũrakwĩra atĩ ndinaciona niĩ tũgĩũka kĩmara ũcio kere rĩu kũu ndĩia rĩmwe nĩgũkoragwo gwĩ kũmũ mũno kene tondũ rĩu rĩ Indi mwana wa no rĩu kũu nĩ tũmaũndũ ndĩrathomire tũmaũndũ tũingĩ mũno na ndĩrona rĩrĩ kuenda gwĩtagwo atĩa kuona mengi kutembea kwingi kuona mengi yes kuona mengi ũtoimagaraga igano nyina ũrugaga wega taruta we nĩkĩo wikaraga ũkanjĩra atĩrĩrĩ ndwara bana gwitũ kũrĩa rari to wakaranja okorwo ndarĩ na ithuĩ ndari na mambura so era haro karagicagi erari kwao gicagi tare thaici ndaimaburaga tanjira no tinda ukihurira andu ati mandora mucii ngone mathi na korora ri tuthie nĩ mũrutithĩtie wĩra mũritũ mũno mamu wangu wakaranja gikorora tukorwo tukirwo tuthie ithuothe no rĩu rĩ kambuni ya Modern Furniture Pacific nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho in a very special way na gũkũ kwa Modern Furniture Pacific ũguo rĩrwo nĩ Wanjiru twendagia itĩ tukendia itanda tukendia nginya gĩkondoro tukendia nginya ndubi kila kitu na maũndũ mothe maku makorwo memega na tugacokia ngatho rĩu rĩ mugathe ri ari oku ni anjirie ngugeithie wow nimesalimika sana nimeona amekupost akaja nigite ngumo na ametitha kore aikoro ndababa bar spares na rari post ri haya go post ri ugatiriri kama ushaiona video ya Ngoge huko YouTube na ni ndarora ndetha karango kandi apostete ndapostete karango atiriri karango regeta ku repost ra igongona riki enywa wa iratu ndari ara post yani wambiriirio ni atumia othe tondu nyonire wa mbere nyonire ndama ndacoka ndona wa karindi wakarindi rangeci wakariukire rega ku repostera wa waya ida upostire ndema mbere na ndi ndirambiriria ku market igongona riu ria Sunday ndiambitie atumia othe anyway atumia othe mangiurio mari othe ri omende muthuri ta wakara abwe cocokagiria Ngai ngatho no riu ukoraga uria winake ri no amunogetie ako mambura so nakeraga atumia aria ange tiriri na tadacenjanĩire no wakiugo muthire ngũiru kangenungaga wega ati etere muthuri uria turaga hoyaga uria wahoire wi kwanyu gicagi muthuri unungaga wega ndirarungaga atia ukiringwo wakaranja ndeto irio muno no cia gwĩbanga
What I ordered was what I received. Nĩ twakũrorete ndiũĩ kana mwarĩ na momo ici ũrĩaga aya arataku twĩkũrora ngĩigua bote njũrie ti rĩu akanja nĩ agũraga tũmaraci kana no gũtinda ndeto cia waganu nĩtũgwĩciragia mũno no faida nĩ wacoka wandirikana ira very special yes na nĩgũkweka ngĩtũkorwo twĩ twĩrĩ kau ũraka mumunya na waganu although jet ragithira maũndũ marĩa ndete ukandona nĩ nyajiri gũcũnga ndiracũnga tondũ bũrũri witũ tũngĩrĩkorwo no nĩ ndĩronire Kenya nĩ tũkorwo thutha mũno ta imagine tũgĩũkĩra gũkũ gũgĩkĩa thinacara kũrĩa Chaina nĩ thaa 5 yani mũndũ wa kawaida kũrĩa citizen wa kawaida ũkĩithie aruta wĩra wake na hinga kai thaa 5 rĩ nĩguo ũrahũrĩra Kenya ũkaigua kwĩra nĩ 11 nĩ ndĩtwarauka yani wewe nĩ tũkoragwo thutha maũndũ-inĩ mothe nĩ Kenya mahũrĩire ngĩmwĩra atĩ mũgagĩteithĩka aiguithie tũkĩrire tene nĩ warĩtie na Wanja Asali ona ndangĩrĩte na nĩ ndĩraigua biũ Wanja Asali Wanja ũyũ ũinaga nĩ tũraririe no rĩrĩ si Ngai Bwaceraga nake hihi nĩ ũkahota we ũcio wĩinĩte rwĩmbo rũu nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rũu mũndũ gũthũire no nĩwe ũcio imagine nilimkumbuka jana ndĩratindaga ngĩrwo Wanja Asali ngoria atĩrĩrĩ ũcio no huyo nani sasa? Ni mgani huyo simjui? Lakini nimekumbuka ngoma yake hit. Mudogo thoire no tamurogi. Ucio takwendagira wega. Ndari kigenyo na kiriku. Ucio tie mundu cia tangikuigirira. Ninajua tu hiyo ya kwanza mudogo thoire no tamurogi. Mudogo thoire no tamurogi. Rĩu ndio narutagia kwaria. Ndio nyimbo. Okay, ndio ndi fan wa nyimbo cia Gikuyu. Arata mũndũ rĩrĩ andũ bathiaga Nairobi thikũ cigarora gacoka tekota kwaria. Okay, nĩ mũini ndendete ndĩ Kenya ndathiĩ Chaina akĩriganĩra. Rĩu ũkera time ya kwĩririkania nyĩmbo ciake. Ndahotire kũngira tondũ ararĩte akĩina na nyukie muthenya ũyũ ngĩacoka kũina Nyeri so ndahotire kũngira airport. Rĩu aikarire orona kũu ũguo. Tujapatana bado ni muone bado anakonda. Acha kikonda. No araja kana ni akuĩrĩire ngoro kĩrĩa. No araja. Wow, ni abatio kĩanjethe ndĩmuone. Niletea gift. Ni ũndũ kĩrĩa yathie ni ngĩakonia gift cia Wanja ndĩna nyuma nacio wa gari. Nĩ ndamũgũrire gathurua rĩ. Ndamũgũrire G-string. Adamwĩra ti andasi. Nĩ tia gũthia kũina ndasi. Ni asande rĩrĩa mena nyoko. Aikarĩte hau. Na menya ina gachain na ha thutha. Ina gachain. Kũnde gũbatara kĩũrũra. Gachain ndio gũbatara kĩũrũra nĩ ũndũ wa nginya mĩandĩre. Ai Ngai. G-string ona mama ithe dia gũira gĩkwĩra nĩ ekagĩra G-string. Ũyũ. Ekĩraga Wanja ithatũ. Ithatũ Friday Saturday Sunday. Bwana Wanja weekend mũkamenyera G-string. Na icio ngĩmũnengera no nginya wakorwo wonia andũ. Ndingĩmũnengera bure icio. Koje nĩ cia mahũa tũngĩtũna pink. Ingiza mũtũrĩko twĩ tũthaka mũno. Mũtiro rĩ atĩ itioragwo. Nderwo gweithĩre John wa phone praise. Nimesalimika sana John. Na jana na aranjĩra rĩ oku ndĩramwĩra ũrĩ oku na ndũrĩ na ũru. Na ndĩrakĩmwĩra nĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Wow. Na nĩ agĩtwetereire tũthiĩ kũrĩa phone praise. Nĩ tũrathiĩ show cia mweri ũyũ. Tũrathiĩ wiki ya mbere December. Ndeto icio ndĩna no cia mweri ũyũ nũmenye tũtiĩkĩte nawe kũu. Tũtiĩkĩte na rĩu rĩ niĩ ndĩrarĩ nja wa bũrũri. Gĩtonga gĩakwa niĩ ndirarĩ Kenya mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũcirithio nĩ ũyũ. Niĩ ndirarĩ Kenya. Rĩu ndio tararĩ gũkũ Ngaru ya Junior etio rũkũngũ. Ndaigua mũkiuga rĩu nĩ Ngaru ya nĩ wa Mathende kwĩna nginya wa Mathende ni fire. Wa Mathende ni fire masifaya. Ngaru ya rĩu ũmenye ĩndĩra mathiko ma Betty Bayo rĩ. Kometi ĩro igo ũũ. Ngaru ya koigo.
oi mai Garuya witu andu matige kurumagia garuya muno andu akuria ona ni ndonire mundu wa hostate akoigaga moyo kuria kwa Subukia Saiki Junior kamuria ni garuya andu akuria Subukia ri lingu-ini tha muhe garuya mwana ucio muthuri ni erutagira imagine muthuri uyu akagwa mbere ya andu gicanjama muthuri akagwa mbere ya andu akoiga undu gakora komitira igo komitira igo tuthikare atiri ati agathikwo maragwa nimakamuiguira tho no korwo ni agagiuka namba na yo komedi ko igati uguo itajira mundu koragwo agereire maundu maingi muno riu garuya igongona haya ringi ni araruguria nyimbo igiri na kuingira ni 5,000 haya Kenya na uchumi uria riko ndieka the mark Sunday ya morithate anjirie twiba gwaku tugathie kuria ngai 5,000 kuingira Garuya Junior eno arendia thimu gwa phone place riu ona ni atwetereire ku anjirie ati tugathie nawe nake na munene ni amwendete muno na Njorua for president ete Garuya agiginyani-ini megwatagira kiainya reke ngwire gutiri undu ungenagia na Garuya ta kwitikia kuu ni gutuaga mundu kiria wirire muno makiria tondu reke ngwire kiguaya gitihotanaga ungigia na guaya na undu na geria piu Garuya ni ndiramu support na congratulations Garuya uthi na mbere na Garuya uthi na mbere na gwika uguo na ni ngathi gongona riake waru ino ni andikirwo wira kuri State House God of mutumia uturite anyururitio akarumwo ngai andiraga na ruhiu rutu ani ngwiraga wenda kuona ni akahuthira na no agakuhuthira wakaraja tondu riu ri tanjira tiriri waru ino ri aturite onake no igwa no ta Garuya akagwa mbere ya andu muingi agathie kwariria ngaoni agacinurwo utarora uria na mwiri tucio niguo erutanagiria magongona-ini mene ndiramuonire na kidiki ndiramaka ndirauga ngai uguo ngai no ucomore mundu handu no etikia ni ngai uturagia andu ti andu ngai niwe uturagia andu ni ngai umuthi uyu ngai angiuga ati wakaraja ndugucoka gutuika mama wa murio ndungituika tondu we ngai angiuga ni ugutigara wagaru no gutigana ungitigana naguo we kuria andu majagia kwira mundu ati undutite ko thiku ici mundu arerwo we ta njokia nathari nigetha umenye nie ndi wa ngai ndi wa ngai ni njui uguo rini tondu Philip Kimani wow ubati kumenya we uhanditwo hau ni ngai na ngai niwe utumaga utheke uguo uratheka ngai niwe uracomorire waru ino witu mundu atareciragia riu arirutaga wira kwa deputy president imagine koguo uguo ni kwa arirutaga wira na ni tukwenda gucokeria ngatho riri Betty Maina mweshimiwa women rep wa kuria na Eric wa Mumbi ni amwe ara maramuikirie mbere wow ni ndironirio uguo maigue macokerio ngatho mundu ihwa ria kendaga kunengererio riria kiria muoyo undu ucio ungi ni ndirakwe map nditi mara happen utari guku yake sijaweza kufuata hizo vitu zote ndenda wire Reverend Mary Lincoln congratulations ni aramurirwo wow Yanatuikire Reverend congratulations mama you know I love you no ndirari Kenya ndingehotire guka ni mwathire ni nani ndiari kuo niki wakaraja ni ndiguaga wega pole sana no riu ri bata ni kwa muru yes magutena mo riu riu ri hindi utarari ku tukirikiriria ri hena slogan ni kwiyumiria na guku Embu kuria mbere ri ni kurugamite mundu gwitwo Karis whether you like it or not mama ni wewe ni useless wewe ni bestless Karishi mwana muembo sita forget you a behavior riu ucio ni githurano kia rucio haya keriri hena mundu ngiretwo wa muthende na ndirona wanja ni kuari ku wa muthende wanja sarire ni kuari ku kwa muthende haya marathuranwo rucio niguo makamuranio no na mbemwe rucio niguo makamuranio no na mbemwe wa muthende na Karis na we urona taro wathime no menye ona Moses Kuria ku na ni aguretwo bara na onete ohete tari kiremba Moses Kuria no menye ni atwiragira tukwenda itu muno riu ngurie ri we ura support wa muthende kana Karis wa muthende ni fair massive fire
riu na Karisiro arabethukia muno tondu raiga atiriri Karisiro arathũkia uhoro ucio biũ akaiga atiriri ndiraigua ati Karinda guku ena ndaworo imwe itagwo wa muthende akamuria atiri kai urorite muthende ni ukunyua muthende ko akamithukia piu ya kangigeta na ndikumenyaga githurano kiu ni kia rucio ni kia rucio ketweterere menya haria ngurutia Wanja ni already ni ndona ndariri no reke to Ngai atira kugira thayu na bururi wothe ugie thayu na maundu mothe makorwo me mega finally umuthe ni birthday yako no I'm getting old wakinya miaka igana that's something uga miaka ni Ngai ukuhete miaka andu ni matiye gutinda makihitha miaka Wakaranja wenagia andu na guku bara no 36 years 36 wow atigie na watigie na Wakaranja ndweke mundu ena mutwa mwe wakorwo takite ri urie Ngai kiuria tondu mundu angikinya miaka mote atakite ri ubati ukorwo wonetia mbureco riu ri maume nyumba yaku Reure, wow, congratulations. Today is my birthday and I'm so grateful. Tufangeire atia? Umuthi. No ni go woririo gundi ko. Tugurire waini ona korwo kunyua niki we. Uringe waini. Andå arĩa matanyuaga matirĩ maũndũ maingĩ ni. Tũgũrĩre waini tondũ arĩrĩ Wakaranja ndũgĩtuĩka waciarirwo mũthĩ na ningĩ ũtũhũmie na ndeto tondũ ndĩamenya na wetereire mbote ũtũhũmie na ndeto. Ũtũhũmie na ndeto. Bathi yaku ithuĩ tũtinde tũkĩhũma. Ni mukuru 36 kengwire unjigiriire igana almost kindu 10 ai ni tiri mukuru wa kunora ndanorire tene ni wananora ni ukuraga ai Ngai wanora ri ni ukuraga koguo riu njike atia riu ndige kunora nyanyie riu ni ndikire Gen Z hari ugo ndazara na mwana no huwa ni tai ungeninga ithaa itherũ no kanjĩra mwana wa Karanja nĩ wĩikagia kĩrĩ ũguo no rĩu kĩndũ kĩega na athuri matikũraga nyau ngũrũ ĩrĩaga ini no wega ũgakena gwĩtithio kũrũ wow umuthi birthday yaku andu ni beroragĩra maũndũ tau ni ndo njende rĩu ndĩngwĩciria tarĩu ũgĩkena ũrĩa ũkoragwo ũikarĩte niĩ rĩu ũhũraga mbica na ũhũra mbica rĩu woete ũguo ũkĩthĩtie Ngai na makinya ithuĩ nĩ tũrewerokamire Kenya na njĩra nditũ nditũ nĩ twakinyire mũthenya kĩroko gĩa tene Sunday wa mũthenya ni fire masiva ni fire twakinya Ines ate ni fire bora kengwira twakinya Sunday tũgĩthiĩ tũgĩkoma nginya thaa thita gũkĩra kuona nĩ thaa thita ndeke ngũire ndakenera mũtũrĩre ndaũkenereire Sunday nĩ ndanakena no Sunday nĩ gĩkena rĩu wĩkagĩre ta gaka nginya nĩkorania ga cleavage wega na nũngĩ yakwa no ĩgĩbangĩte ndakenaga tondũ erĩ mũini ngĩikara na thogithi ngakena tondũ rĩrĩ we wĩkenagĩre mwana witũ na maica no mo maya rĩu rĩ Sunday nĩ kũrĩ kũrĩa kĩũria kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa rĩ kahiga kangera ko gatitũraga atika kahiga kangera ĩyo nĩ ya njũra macabĩkiri magakwandĩkĩra ĩyo nĩ ya njũra aroiga atĩ Sunday twĩ kũrĩa Ihũra Stadium na igongona nĩ nene mũno na no tũragĩbanga maũndũ kũu ũroka horo Aicimua nĩ metĩte aingĩ Aicimua nĩ metĩte aingĩ arata akwa rĩu kũu nĩ ũrata gũtirĩ siasa arata akwa ũmakaga hĩndĩ ya igongona rĩao nĩ ona ndĩikaraga post ũguo nĩ woka andũ aitũ mamũrũgame nani tondũ ndirĩ handũ hega nĩkĩ thuti ciaku cioyoyaga na aha igũrũ igoti rĩoyaga ũguo kĩrora arĩa mokire ngacũthacuthi ũguo kana rĩu Dada Sara na nĩguo ndanamanyitĩrĩra na Wakairu matinoka ngoka ngakwĩra matinoka mamene amu igongona rĩ rĩtũmaga andũ mamene andũ ndiĩ nĩkĩ ni kwenja ngondĩ wa hau kũrorera arĩa matanoka aja nĩ wakĩona arata aku ni wa Waya Waya matingĩũka ndĩramenya wĩna stress nĩ ũraigua maĩ of course mũndagaga rĩrĩ tũmaũndũ tũu gũkĩrĩria Ngai mwathani ndũgĩba kĩrĩa ũgeka rĩ kĩngũtarĩ wokĩra Sunday kĩroko rĩ thiĩ kanitha ya tene hoya maũndũ mau mangĩtigĩra Ngai ona kumania na ũmũthĩ rĩ ta mwĩre atĩrĩrĩ mwathani nĩ njĩtĩte arata ngeta ndama wa spare ngeta wa Waya na ngetanĩra online hinya wakwa ũkinyĩte hau rĩu mwathani ndĩrenda ũgakinya Ihũra Stadium mbere yakwa ũkinye
ucoke mwathani igongona riu ri we wonekane ni ndi mundu ta Karanja Njagũ ni we roiga uguo yes that's so do you know tugithi na ndege tarehe guoko wa Karanja rehe guku bote wakwa nyitirio guo ngimuri niki riu ningi wanje ma romance ndege-ini akinyita guoko guo akinjira akihoya bote akinjira Ngai twathii mathaa 14 ungigatukinya no tugagucokeria ngatho ndamugegeirio ngimira ameni ndathire make gutiri mundu utahoyaga na ndaku igongona ria kuire Ngai we ukoneka ihura stadium nie Njagũ to nie ndirio mundu tuhu yes otie uthidoke he stress niona ndikaranga post uratinda ndirona nginya riu ni wanjetie gwika video na andu gukumakia aru etereire bote ndingio twirete njikirai kamwe nginya andu kuria gwibanga ndirona maroka nginya ndironire Inyathio agikithio horo wa ihura stadium ategwa ni wakoro ihura stadium ngakirima ni uri adafu Inyathio ndagitari Inyathio araugaga mweri gate tutungane ihura nginya nderoreire ngiuga ati ni sawa ni stadium ngigate tondu agikari ndetereire arikie tondu araniria atirire Ngai nginya Inyathio ni ingirio content iyatho ni kuona gutiri mundu utarera na tondu ni ndona ni urutite wira kuku ngirutigira ni ngeretie ro hare ngigeria ta mundu mwihoki Ngai ndoragira no watuona kuu tucangararite riu hindi ona ndikenda ndeto ciaku tondu ni ngakohe andu igongona riu tiwe ndoka gu support nie kindu ndoka kumurika tondu Tuesday ni tugakona na show ingi next week umuthe neto ekirwo Tuesday umuthe ni yakuhariria tondu ni igongona riu he undu nongoreirie ukenjire macambiki tondu ndimenya andu aria menja hari matigakinyirwo ni ndeto iyo wega ngakinya tene uria ngoka ngicungaga no ngakorwo ndaire ngakorwo ngiina kuria the Mark Hotel Saturday riu Sunday igikinya uguo thaa 5 rumie ngari uharuke nginya Murang'a mbathe na wewe nduthia Murang'a niki kuku ina atia we itaikuona Murang'a utakihinya muno njiwa njira ndi Murang'a asa ni ndiraina ku mweri 20 hau Makavira ina kwa Makavira kwa Mwasigo mweri 20 murata a very good friend of mine mwezi ndaigaina gwake mweri 20 ni ngoka guguikaria utigago atinda ugiuka ni mundu utaroka gutinda gukuinyura ri tinda undorete uguo karigwa ati ariri kiari ndugite cai ndanjira tinda ugituboa nigakwira tu video kwa muthenya wa Sunday somanie kuria ihura stadium ndu wa support ya Ngugi wa Karanja uguo agukenagia uguo tinda ukimwirira tondu ni thimu nyingi huragirwo cia nja ndirakwonire kwa Ngugi ni utukenagia muno thiuke ima ukio mu support muthenya ucio no ngiwa ni gutu support na basi tuci hau uguo twaririe na nitugucokia ngatho cia manyama tondu wa wendo wako twako tu live imwe kwa imwe I had really missed you thiutire ubangite akarere ku ni ndikagira thuti kanire akarito ya kiria ya iki kana kiria ya girini akaja awe undorere undu kigoti kira kianjiga kone kawe muthuri mukuru ngogaterere uyu uri igatere gakwarere ndio tukane stress waikara na tuyutu twaku tutatu hau reke tukugie reke tuone Ngai wa baba wao ugatinda uguo riu ukenete bihokeie Ngai maundu mothe na we njuonde Ruici wa Karanja ndio kona ndio bangwo ndirabangwo ithu ni twetereire muthenya ucio ndakwira Tuesday ona etu ati busy muno tondu ndiramenya maundu maria makahappen Murang'a no anjihithe ngasiana ona ni no ndugamie kamera ino njiri andu ndeto cia nukandambura we andu othe Saturday ni kuria Murang'a thank you mugoka kuria ihura stadium muno nigetha murugame hamwe nitukwenda gucokeria ngatho arata itu aria matumagaritie I really thank them murage wa modern furniture ni murata wakwa muno na Amco Properties Limited me kuria me na munene witu kundu gwitagwo Thailand arajire ni Thailand kana Poland kana niku no were fateja eja no ni agatutuma uria kwa Amco unona no gakinya nginya gakinya high table kagoni anyone high table gitangatha Amco me gutumanite atia tono ugigakirugama we niwe ukarugamirira we niwe brand ambassador na maundu mothe ni makagirira na tukumucokeria ngatho cia manyama tondu wa wendo wanyu watu wanatupenda tu sana no utarathi hena video rekire irathi almost 20 something million ndio na 20 something million itikindu ira commentirwo ni andu ingere mana commentire ni Chinese asaina
nĩ mana commentire aingĩ maroigaga atia rĩu matirakiandĩkaga na Gĩcaina kũu rĩu ngarigwo rĩu nĩ magĩbuatire othe do you know ndaumire Kenya ndĩna 600 followers Facebook TikTok thaa ici ndorete 900 mabuatĩte mũno rĩu ndĩrenda kũmera kũrĩa Ngai na Saturday nĩ makĩhotero Kenya njoke nyine Black Rose launch harĩa ũguo Tatu City na moke ihũra makuone na moke ihũra matuone tondũ ndirarigwo rĩu ndĩrĩheaga kĩrĩa Chinese content irĩkũ ni wathiĩ ni nikwambie hiyo ilikuwa global. Haya tukirĩkĩrĩria rĩ global rwĩmbo rũraini nĩ rwarehire maũndũ rũrĩkũ rwa gũcokeria Ngai ngatho rwĩmbo rũu rĩ na iko nduonete rwĩmbo rũu ũthiĩ YouTube-inĩ ya Wanjiru wa Waya rũretwo amũkĩra ngatho na ndĩrerithia andũ atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu ndainĩte tene mũno nĩ story yakwa kũrĩa Ngai andutĩte ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu wega nĩ ũkuona story yakwa nginya harĩa tũkinyanĩtie na Ngai no mere ni ndarĩ dancer na warĩ dancer ũkĩnjambithia kũnjambithia menya rwĩmbo nginya rwa gospel we bota nĩ ũroĩ ona kamera we nĩ gũthiĩ nginya rũngĩ wainaga rwa mathiko no kũina ũraina ona ndũngĩihori yes no ndũcio itanariganĩrwo by the way nĩ ngacokeria a Kenya mũno ngatho nĩ kũnyitĩrĩra family ya Betty Bayo tũtirarĩ kuo no nĩ twatũmire rambirambi citũ na tũkakiuga Ngai athi na mbere na kũmĩrĩria family ĩyo na kũmahe hinya mahinda-inĩ ma maritũ tondũ mũndũ afacaga reality rĩrĩa mathiko mahapena na mathire na hena na kĩrĩtu gĩtagwo Sky nĩ karĩ YouTube channel thi mu subscribe mũnyitĩrĩre mwana ũcio nĩgetha mwana ũcio ngena support na njoke njuge atĩrĩrĩ andũ matigage kũruma andũ online. You are right. Andũ nĩ matige kũruma andũ online. Andũ nĩ matige gũkĩrĩra as long as ũndũ ũrĩa ũrekwo nĩ mũndũ ũcio ndũkwĩgiĩrĩ woria mũndũ ũcio kĩ. Ndwĩke content positive teno tureka haha. Yes, do you know niĩ nĩ ndoraga mũndũ anumĩte ngaera Ngai tu amuohere. Tondũ rĩu rĩ niĩ ndeka content yakwa ndinaruma andũ anyu ndinakũruma we ni no gwĩka ndeka boka hau anumĩra kĩ. Ndũ memenyerere ũguo. Mũndũ nĩ aranire tarũ niĩ ũndũ ndĩrebundithirie ndĩugire atĩrĩrĩ ndĩrĩkaga uria Ngai anjĩtĩte njĩke ngeka video ciakwa ngatigana na mũndũ ũcio ũngĩ we waigua nĩ ũkũnuma numa waigua nĩ ũgwĩka atĩa njĩka tondũ kwĩna andũ nginya maretha content through kũruma arĩa angĩ nĩguo andũ memenyerere na njuge mũndũ wothe wonaga harĩa mbere atiguo ndĩrakuona wakaranja ngona mũndũ ta Wanja ĩyo nĩ favor ya Ngai na gwĩ kĩndũ ũtangĩhũrana nakĩo kana ũrageria kũbringi mũndũ down na irumi icio ciaku gwĩ kĩndũ ũtangĩhũrana nakĩo favor ya Ngai mũndũ anaitĩrĩrio maguta nĩ Ngai we wĩta mũndũ warĩ ũmbarĩ hũthũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ yani ũrakire wĩ spiritual guo yes tondũ nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa tarũ we mwana ũcio nĩ arumagwo online thiũ twanarumwo online no gakora mũndũ ũrĩa ũramũruma ona nĩ mũndũ mũgima it's so bad it is very very bad rĩu rĩ no ngwenda gũcokeria ngatho nĩ njũĩ nĩ mafans nĩ mararũgamire na inyuĩ mũno rĩrĩa mũrarĩnja mũno maramwĩra oragĩra they used to comment they used to be there for you na mafans nginya arĩa me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chaina andũ a Kenya tũmacokerie ngatho mũno kina Shirua kina Mungai wote akina angĩ metagwo Maina angao Ngai aingĩ mũno matwamũkĩrire wega mũno kũrĩa that is very right Ngai amarathime mũno makĩria rĩu rĩ mere YouTube yaku tũrĩkĩrĩrie mũndũ angĩenda gũkinyĩra wow nisaikumbuka YouTube channel hey kuria nenda-inĩ nĩ Wanjiru wa Waya ndicenjagia ona YouTube ni Wanjiru wa Waya enda usubscribe hapo ucomment useme umeni welcome Kenya yes uthi na mbere Tuesday twakona show ingĩ teno na nĩ wega tũmũrĩke nĩ ũngĩenda kũgũra thimũ legit wathi gwa phone place ke twĩkĩre wĩra haha ũguo nĩgetha nakĩgetũ ũngĩenda kũgũra thimũ legit uthi gwa phone place na wathi gwa phone place nĩ ũkorwo kũgũra thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ rita rĩ tũraiga ũgĩthiĩ kwanyu gĩcagi thiĩ na thimũ ũkota gũcapture movements njega nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna kĩndũ kĩega number 2 hena nyamũ tagwo speaker cia bluetooth rĩu tũikarĩte na Wanjiru tũngĩenda rwĩmbo haha ũguo twĩkĩre tũkĩiguaga speaker cia bluetooth ũgũthiĩ ũcione gwa phone place ĩtĩkĩra gũteng'era gwa phone place ũgũre tablet cia ciana ũgũre thimũ legit ũgũre indo ciothe cia mĩrigo oro yothe skin protection na thimũ yaku ĩngĩkua ĩkorwo nĩ kwenda kũmĩthondeka nĩgetha wathi kũhũra mbica kũrĩa twĩna kĩndũ gĩtagwo phone care ũthondeke screen earpiece mouthpiece ona kana thimũ yaku nĩrenda kĩndũ gĩtagwo diagnosis thiĩ gwa phone place nĩgetha ũkorwo kĩrũmbũiyo na njĩra njega na maũndũ mothe makorwo me mega makorwo kũrĩa Nairobi nĩ gwetha mbeca makorwo kũrĩa Nairobi Bazaar House first floor na no mahũrĩre thimũ kũu ũguo nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega wenda gũbutithia nĩkĩ diagnosis ĩyo nĩ ũramenya bakaja rĩu ndio ndĩrathiĩte atĩ rĩu ũrenda gũbutithia ino kaya na ndeto ciothe na rĩrĩa ndĩ gũkũ Kenya ũnjĩraga atĩrĩrĩ ona ndũ gĩtangathe cia ciana ndiũ tangatha butithia wenda gũbutithia na diagnosis ta njĩra yes but andũ othe tũramera atĩrĩrĩ wenda thimũ ũgĩre gwa phone place wenda
kila gite gitanda mattress kila kitu ya furniture njia kwa Murage wa Modern Furniture Pacific. Wenda gwakirwo thie gwa Promito, wenda gwakirwo thie gwa Promito, wenda mugunda Amco, tauga wenda mugunda rathiko ugithia Amco, wenda mugunda rathiko wa Karanja, wenda mugunda rathiko Amco Properties, na tuna brand ambassador mweru Ngugi wa Karanja, icio ndeto ndatangatha mbere eni thank you. Tugacokia ngatho cia manyama tukane Sunday kuria Ihura Stadium. Thank you for all your birthday wishes. I'm so grateful. Ngai amurathime all the support na murugamite na ithui. Thank you, God bless you, asante. Ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba na tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe okorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguo ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia ni nani Ngugi wa Karanja ngakorwo ngikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo imwe wa fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihura Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family tugakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani. Ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make. Karibu sana.